Unto na waruthi guthomera kiuria gia tumone Nixon Boro wa Dugere Kidaruma Tagasa. PMG kwa maoni maku ri korwo gwatuirwo President Uhuru ehitithio ri watho uyu ni ngiracenjirio kana uracenjio tondu Jubilee ni yahatiriirio watho uthondekagwo tondu ni honekana mistake. The operation of the law watho umenyekanaga uria we mwega wa implemento kogwo uge implemento uhakorwo hena rupu hiyo ni guthingo ikaga atia watho ndwitikanagio uthie na mahitia throughout Anita na watho ugire to bunge na yahitukitie iyo iriga niguo ndiro jamari mahitia na amwe mahitukirie ni maraco mari nita constitution ino ina a lot of problems Anita problems issue watho cio mekiriate mathondekire na watho cio wathondekirwo kwanja nyamu ino ya itagwo ya kuiguanira dialogue nito ni tenda ya kuigua kindu itagwo dialogue andu mathie parliament ma debate mahitukio ki watho kogwo sam watho weri ona ungiona watho ucio ti mwega na nduna kuvivali na hena rupu iratuma wage kuhotana ri bitengera igoti-ini uge haca watho wina mahitia aya no wageithio muno ni Maria Njeri arauga meri yaku ni miega ona kenionete gathina ari o mbere ati ni gakeyumiria Njoroge withindegua thengio ni kiuria kana maoni maya maku no uguo uroiga tiguo Nancy Winyandarwa ni wega ni ndirona uria urauga geithiria PMG muno ona hau haharo mwiresha bururi ndungithie haro ndiranyita wega uria mongi Camden urenda kuga na nyuki nyandikira na gikuyu ngota guthoma ona ihenya muteti ucio ni araria mathirikari ni hotagiririo muno no mwethaniro ni uthikagiririo no nduhotanaga kaingi nonaga thirikari ni rahurwo muno naguo mwethaniro konekana tari guo araria muno no hakinya ni uhotani igiki kuhotanwo atia githurano giki ri tondu ni tuguthurana gikuhotanwo wega muno ni undu wa ndukumira andu kuforce kumira na tari mundu uretire Uhuru mwana wa Ngui ni arekire wega muno tondu watire handu mugu atanarakara gutire mugu koyo utaraturaga aye gutuma witagwo gutuma hari ari agatuma akendo bara ikoria wikaga warakara umiro gaikie kura ni undu wa Uhuru gwikacha kurumwo ni undu wa mama ngina gwikacha kurumwo ni undu wa mutongoria ka mwambiririo wa bururi gwikacha kurumwo ikoria wikaga gikoyo gitu andu othe haria mari reke itwike uria twikaga twarakara mugikwenzaga atiri hagutikire uhoro bas gutikire uhoro no 26 ni gwakwo no uhoro ni undu wa kurumwo kutira kile ti Uhuru urarumirwo ni mugikoyo wothe urekire acha urarumirwo gavana geithia muthuri ucio no wageithio ni muthoni arenda kumenya andu anasa mangekaga kumira kugathia atia kiu ni kimwe ta mundu ajira Kamau haria hagonyoku ni kurungwo harungagwo taria maundu macio meri mangekaga kumira kugathia atia kugathia atiriri Uhuru ni akadikrio president unopposed ni akadikrio tikiria andu anasa mangedikrio unopposed Raila kurugama bakaga kumira ri toko twaikoro na kura nyingi muno tukakona kura nyingi muno na NASA mathome ndona wathora kiwa na nginya president agia na kura thini wa county 25% county iria NASA ina rumiriri kimage ya kumira hau ate niki turakiri na cio ithui matari ho githori ni tutirahotanite na we had that something kile ishita wata county yes twagiriwe no kona 24 ri we had over 30 yeah already issue show imiriria oguo ri no cio cigwe kata ikumira ndugona wa ruthi ni agenagia muno ni ari uhoro wa ithurano cio tagwithani Njoroge uyu ni Pastor Lenny Bogua kana Baba Team geithia PMG no mwira ni araria wega biu no hena mundu witagwo gwitwa ati uyu wa wira wa Kariba wa Kirinyaga arauga Kamau niki Kamau andu mehuraga githuri uguo uria mekuhotana uyu ni wa NASA
na ekirenyaga riu ri mundu ehuraga githuri tondu ena githuri gya kuhura wanyita na twihurite githuri tondu ti twahotwo ni gutura twitaga gwikaga atia tuhutanaga aya nao maturaga moigaga mbu kuga mbu tondu ni moi matigeka atia matikahotana. It is the confidence that we have. Ni urimi ucio tukoragwo naguo utumaga tuhotane, ni urimi ucio tugakorwo naguo watuma tuhotane. Ithuiri tutiroiga gutikanage githurano, ithuiri tutiroiga ni tukarugamia githurano, ithuiri tutiroiga gitirathurano. No ni murenda gucenjia watho, turacenjia watho nigetha tutikaywo ringi kagutikanage kindu gitagwo ku. Ino erari judicial ku kana kuhuthira mutaratara wa igoti. No muracenjia watho uracenjio ni kitwe gatagati-ini kohoro handu hau ndurona hena kiria nyumba yaku ri watiga ingihingurite ogwo tondu kwi hakuhi gukiandu kuhinga murango mucinda kaya guka icinde za mugwanja ni za kenda cio tuku tondu kwi hakuhi kukiari ke ndigutira ngihinga murango. Mabarothi marauga twi hakuhi muno na githurano na ti wega gucenjia watho. Twi hakuhi muno na githurano, twi hakuhi muno na githurano no ti kanitha ciothe ti wega gucenjia watho. Haha ri turerirwo ni igoti tuthondeke for the constitution. For the constitution. Constitution ni provision ya article 82 iroiga atiriri proper verification. Ugithie article 86 ri iraria uhoro wa gutarakura. Hatire hado article 6 ya constitution yareti uhoro wa computer. Hatire hado article 86 ya constitution yareti uhoro wa transmission of votes. Article 6 yugete gutara. Kwa verification ni gutara. Tuamwe na hale hotoriga atiri okay kugigatuika ni kwaga uria wahotana ri tutigicoke haria tutare in accordance with article 86 of the constitution. Yani watho marahitukia ri gwitagwo gukorwo kuhiana atiri kama ino ni constitution wacoka ugathoma enumbering ugathondeka enumbering act. Constitution ni ya niwe iwa policy wacoka watho ikahitukia parliament ya ku make sure constitution ya tuka implement. Aya he mundu rakunyita baru etagwo Joe Modiero iro arauga ni watho ucio ni urabatarania kamau korwo wari kuo Kenya ndengire hau iri. That is the thing. Todo tutigionire mahitia macio manini matumire uhotani wa President Uhuru ukaju ndicithomaga ciothe uria iroka tondu ndire mwena uyu kana mwena uria nditamumemerekia ndire wa mwena kana mwena uria hona mweshimo uturaga we independent thinker he kaundu kega uri wona na mweshimiwa Raila tondu ni nyonete de ciothe Raila ni wakurega maundu mothe riu ri ni irongo wako gya Kosovo Mathare riu we irongo wa Kosovo Mathare ri niki kega uri wona we kwi Raila ndoro duonete mwega we nake ri nyidi ndona gutetera gatiba eno tiwe wateteire na tiwe wahitukirie nonyita nekuga oigaga mundu wa gioka na constitution ino ri atora street ri mundu wa kana constitution ino ri Friday ni kwenda kuhiga ha Uhuru hayo were mundu rathi kugira mundu moshari ndakahota kuguthie ri mutumia wage arenda acio guciarira barabara tondu magakoma hingite barabara ri mundu wa teteire ka constitution ino ri na ndaramenya kwenda itia ciana ri ati ciana itingekuwa ni undu wa kwaga kigeranio ri ni constitution iri ko ahitukirie komitetere eriku kunyita baru devolution eriku mundu wa mbere thiini wa Kenya kuruma katiba ni Raila na umenye ni murumi wa katiba ri already ndarenda irumirirwo arenda athugumoke iguanirwo already arenda caci ciuke hingi ciothe ri aremwo ni kuhuthira ri oigaga mbu na akaruta bunjo nigetha katiba yehererwo ona riu ekuga mbu na rikio ndiroiga auga mbu ahurwo ire makiria ni undu wa kindu giki kimwe ni tondu arenda kurira katiba hindi ciothe gwathio demonstration hindi ciothe kwaigwo bubururi uyu ni tondu Raila arenda kurira katiba koguo mundu uria uroiga araga niwe mwene katiba aca niwe go ya katiba Raila haria tuo tu kuga Kibaki tosha hindi ciothe ri konyo igire Kibaki tosha kage kuga ri tukoragwo hingo ciothe twina kura iria ciathirire na kuga Kibaki tosha was self interest asharetie uria agituika president ya kaga akona atiriri ke pretend ni ndoja Kibaki tosha no nawe Kibaki ri uikare miaka igana
na kyo gikuyu gikiatia acagia kura ciake cia mugikuyu nikyo gire Kibaki tosha nigetha nakyo gikuyu kiumire thutha wa miaka 5 kimwe kura. It was selfish interest tiati Kibaki ni angehotire gwathana. He mundu ori atiriri Mheshimiwa Raila angihotana atuike president mweri 26 arakira guthii githurano nikia kone akahotana kugithia atia he mundu roria ya ndu ngihuthia agithurana ri ndakai ko president ako president no ni joga ko president utagirumirira kura ako president tribalist ako president uthire mugikuyu ako president uthire itonga ako president utagitongia bururi ako president wendete andu othe makorwo mari athini ni tondu utari na thini ndukuhota utongoria agakorwo eitite gakai kanini nikyo raiga tibini taga tiarara no uguo nikuga ate nime mariga tibini tiarara acha ni dio nikuga the internet irore it is an Egyptian god ni ngai wa kuria Egypt etagwo god of war no cionge etagwo god of darkness. Mwako wothe ri ni raigwa Raila akigweta ngai mwako wothe ni ndimuthikagiriria muno ona mutumia kwa arakara muno akugura muthikiriria wake ndimuthikagiriria njigwe ndimumenye ndari agweta ngai arakire kanitha ini kanitha thiaga kuo nigetha mathaithe moke mamwariririe etondu constitution ni muremire. Aya he mundu uragwa ndangiuma nyumba utaritie etagwo Benjamin ari kuria Shaka murie uhoro uyu na sakurega maundu mothe kwerwo matirenda marenda gwikwo uriao marenda andu aya nasa tugitiriha riu ri ni marekwo meke uria marenda na ithuĩ twĩke uria constitution irenda constitution ina time frames na nidakeda umuthi IBC yoka very strongly na yoga atiriri muthenya muno gwekona muthenya mumenya icio nicio activities towards 26 aya nigetha githurano gikwo akiendaga na ategwe kata na atekwenda. Francis Jogona kuma Matara arajira Kamau watho uracenjio nigetha kuongerera hinya wa kugitira woni wa Wanjiko hakinya ni githurano uria Wanjiko iga gukarumirirwo kia muico bururi no democracy na wiyathi uturi naguo he mundu ajira ngorie gatagate-ini ga President Uhuru wa Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga no roireire democracy muno Kenya gatagate ka Raila na Uhuru no roireire democracy muno uhoro wa uria urumirire democracy ni Raila kana ne democracy yambiririo ni Kapenguria 6 wanyita na andu aria othe mathire detention na mari mutitu Raila eracia githoma wanyita ti uhoro wa kuona second liberation ni bara ya kuhura andu twarie ma no gatagati ni gatongoria eri urureire democracy muno kihoto kia Wanjiko kuria tiri democracy kuria democracy iriku ino twinayo iriku tarugire wado rarugamite githurano democracy ria twinayo ri ni ago street ine akire kihoto maretia democracy ria twinayo ri ni akumana gwitaga mutongoria wa bururi ngui na ni naceretire Uhuru ngui totirihe ni naceretire Uhuru ngui no anyita pogotio maramwitirie oguo ri ni mangikanite Jubilee akuria nari agamaga makoiga iyo ni miario yake kimiario yake ya Jubilee no ciorole wa naso roiga akoiga atiri iyo ni amwario ya Bobo Wino is a university graduate Bobo Wino ri ni member of parliament ni ruriri maretire ngui totirihe PMG thank you muno kama wakagethe buhofu bururi uyu ni ukugia na thayu ukaga ni tondu ni urabangirwo thayu na bara yukaga ni tondu bara ni irabangwo ni wega thirikari kwirorera aria marabanga bara nigetha nao mamabangire bara na ithuĩ tugienda thayu wa gugaikia kura 26 inyuothe muria haria muri muthikiririe kiundu giki uguo tubangeirwo bara ri uguo turarumwo ri mumenye andu mangikahota nacio ni guthire tugekate tugathira thank you muno etagwo PMG kama Ujogona wa Ruthi kana independent thinker thank you muno nyuma tuma mawoni manyu mwatuma ciuria cianyu ni nyingi muno ni ndaciona guko gwa 22488
haha nguga atia nä njigua må kiuga atä yanagä ria kayo na nganyita ciugo icio no nä ngwenda kuongerera å ndå å ngä atä ona kä anagä ria kayo